Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Nĩndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. How are you today? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaigua wega nĩ gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Sky Cable TV Kenya, na ota mũtugo ũrĩa twĩkaga nĩ tũkaga kwaranĩria. We come here to talk to one another. Na ngaigua ndeto icio irĩ njega mũno, na ngaigua ndĩ mũrathime nĩ gũkorwo ngĩũka gũkwarĩria we mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa. You are somebody wa maana muno, tondu tiga we ni ndingĩũka haha ndĩyarĩrie, ndĩrakĩyarĩria ndĩteithie naki. So you being there ni ũhoro mwega muno, na ũgakorwo ũrĩ mũndũ wa bata muno, na mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo muno. Na nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtwarana na tabarĩra ĩno itũ ya Sky Cable TV Kenya ĩgwĩtwo Twaranirie, na ngamenya no ũthiĩte na mbere na kuona iria ingĩ muno. We have many of them, na nĩ nyingĩ muno no itanamba kuga nĩ cigana atĩa. Reke nyambe tũcokie ngatho. It is always good to thank God every time, every minute, every hour, every day. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we Ngai ũtũraga torĩa ũtũraga, aya Jehovah I am, nĩ tũgũcokeria ngatho na tũgakena nĩwe nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku wa magegania. Ũhoro wa kũreka tũkorwo tũgĩcemania rĩngĩ gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno, na kuona atĩ mũthikĩrĩria wakwa hau na nĩetereire twaranĩrie ndĩmũhe kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani ũndũmĩte nakĩo, na ũndũ wothe tũkwaria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ũkorwo ũrĩ ũndũ wa gũtũrathimanĩria hamwe. Ngiarũke na wega waku wothe na presence yaku yothe ũhorohie na ũtukuie ngamba ya mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa, nĩgetha ndeto iria kũigua cigie na hinya na cigie na ũndũ igwĩka thĩinĩ wake. Ona niĩ oho Mwathani, ithuothe tũkĩte gũgũcaria, na hĩndĩ ĩrĩa tũraria kiugo gĩaku nĩ kũmathia tũmathagia, tũngĩona Mwathani nĩ wega, na tondũ watũrire tũmathe nĩ tũkũhona rĩ, na tũcarie na nĩ tũkuona rĩ, na tũringaringe nĩ tũkũhingũrĩrwo rĩ. We are knocking this door, oh God, na nĩgetha tũgĩe na moment ĩno njega in your presence. How we thank you thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Mwathani agocwo mũno. Icio nĩ ndeto njega mũno kũria rũtha na kwambanĩrĩria na Ngai. It is so good. Rĩu nĩguo ngũthiaga na mbere na gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri, nĩ ndĩrenda kwamba gũcokia ngatho nyingĩ. Niĩ ndiendaga kũikara ngakũhe ũhoro ngariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ karũgendo tũtwaranĩte nawe. Here in Sky Cable TV tuthiĩte wega mũno, na tutithiĩte wega tũrĩ ithuiki. Nĩnjoka ngarehe ũhoro Sky Cable TV, harĩ ũngĩ ũrehaga Sky Cable TV akarehe ũndũ ũngĩ, kũrĩ mũhunjia ũhunjagia na style wĩa, Grace agoka kahunja kiugo gĩakĩo, kũrĩ ũrehaga ndeto ingĩ, kũrĩ ũrehaga cama wa wendo. We have our pastors, Pastor Sophia and Pastor David Kimani, acio mokaga na program ĩtagwo cama wa wendo, ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ njega mũno na ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno. Andũ aingĩ mĩciĩ mĩingĩ na families nyingĩ ikarũgama na kĩhiko gĩkagĩra, tondũ maragia ũhoro wa kĩhiko, ũhoro wa mũthuri na mũtumia, maũndũ marĩa niĩ ndingĩremwo nĩ gũkwĩra nĩ harĩ na andũ angĩ mangĩkwĩra wega. Na ũndũ ũcio nĩkĩo twĩna show ĩtagwo cama wa wendo, na yũkaga Tuesdays. Na wakorwo you are our subscriber, no nginya ũheagwo notification ĩyo. Ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩ na njĩra nguhĩ, wenda gũthikagĩrĩria cama wa wendo Tuesday, thiĩ hau subscribe on our YouTube channel Sky Cable TV Kenya, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa cama wa wendo maroka makĩarĩrĩria cia mĩciĩ na makĩmuonia mwagĩrĩirwo nĩ gũikaraga, mũthuri na mũtumia magĩrĩirwo nĩ gũikara, na itĩo iria mwagĩrĩirwo nĩ kũheana, na maũndũ marĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka na mĩĩrĩ yanyu, na ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũhũthanĩria mũtũrĩre, ũgakorwo we nĩ wetwo na ihenya mũno werwo Tuesday nĩrĩo tũcemanagia, na makwĩra nĩ thaa cigana. Mondays nĩ tũkoragwo na andũ very young, na I want to say ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno na ngaigua ndĩ mwega as a mother, ũhoro wa ciana ici citũ youth gũkorwo nĩ mehotorete na makenda kwaragĩrĩria na makaria maũndũ marĩa mara affect the youth na benefits cia maũndũ, na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mega na maũndũ marĩa mega maka encourage, marĩa matarĩ mega maka discourage, na makonania solutions cia the way out. Ĩtagwo the battalion. The battalion nĩ ũkaga Mondays
na ni uhoro mwega muno tukoragwo na kigoco thiini wa Sky Kibo TV na kigoco ni giukaga Wednesdays na wako kwina maundu o mangi maingi Wednesdays nirio ino yakwa yukaga etagwo ukatwaranirie na ni gukinyagirira kuria Kenya thaa 2 na guku gwitu ni thaa 6 I mean mweno wa diaspora ya ruraya rwa US yukaga thaa 6 cia muthenya na ku Kenya ni thaa 2 cio tuku nigetha mundu wothe akorwo aria mainuka kuma mawira-ini Kenya ni makota kumithikiriria mundu nake we guku gwitu mathaa ma thaa 6 ni aguthikiriria ario thimu-ini yake no rio hurukite umire wira ni wakota guthikiriria so ni twina mugithi wa tata urehagwo ni tata wa Monica na mugithi ni mwega muno wa nyimbo cia mataro andu makegangara kou makaigwa manogoka makagia na therapy njega muno mugithi na nyimbo njega cia mugithi cikuingira thakame-ini na nyama-ini ukaigwa wega tugoka na tukagia na kindu kingi gitagwo muhahi wa Kimsi MC Kimsi na Rose Praiser kogwo two important things on Thursdays kwenda mugithi wa tata Monica na ni kuri na mundu ugwitwo Kimsi na Rose Praiser magiturehera muhahi maundu maria monganetie na kou maundu mega maundu maiguite tugakimenya ona ithuĩ tondu ni wega kumenya tugacoka tugoka Friday tugakorwo na wigitiri na tugakorwo na kiheo kia ngoro kana kiheo kia goro maundu macio mothe we have interviews na ituthiete pio tugikaga programs nyingi muno na ni turi na undu ungi mwega muno wati ni sponsor ona tari ugo ndiraria hari andu metagwo the high heights magatu sponsor na andu acio makoragwo mari na ma professionals ma live streaming no makuere live streaming moke occasion yaku uhiki come back home occasions bario everything uthoni kamweretho ciothe andu acio metagwo high heights ni marakurutira wira ucio na uigiririku mwega muno na magakorwo na macini cia njega muno iraruta mbica njega muno na wira waku mawoya ni maurikagia ni kuri andu moyaga wira matirikie ugaigua ni complainire urororo igwo durawona aya makoyagira na magacoka magagutumira maundu mothe na packages ciao ni njega muno na undu ucio gatuma guthie wega muno ndirauga uguo tondu riri no konduonaga chance ringi ya kumenya ni atia kurathi thiini wa Sky Kibo TV Kenya we have a lot going on na please no ndaguthaitha ringi subscribe the how touch the lavish the button ka lavish button ka hihinye kau ka green no cokio join ni ugukorwo uri mundu wa kuheagwo maundu maria turarehe na ni mega muno ahunjia itu ni aingi fiu twina aria menya mana pastor Gitonga ni tuli na bread of life pastors yaito the asa pastor Sophia many pastors Philista I call them there are so many ahunjia bread of life ona yogigwa ni kwenda guka kuhunjia Sky Kibo there is openings ndakwalika muno we muhunjia okay Sky Kibo you just call the Sky Kibo TV number na ni ugukorwo ukiheo appointment ya muthenya uria uguka kuhunjia no kiarie na managers aria maracurikira uhoro-ini ucio na Ngai ni agukurathima umuthi ni ngwenda guthie na mbere na kiugo kia Ngai na umuthi ndienda kwaria uhoro wa occupy the space occupy until I come occupy ni takuga ikare hau mwanya-ini ukorwo uriho it means be there and when you occupy it means you are doing something you don't occupy just like that koguo ningwenda tuthie tuone kiugo kia Ngai tugayane na wega kiugo kiri Luka 19 na nyambiririe guthoma hau 11 I'll go all the way down up to 26 and I will enjoy reading guthoma na lugha ya mama na ni ndimiendete muno na hindi iria maiguaga maundu macio agicoka akiheana uhoro na ngerekano ni undu ni akuhiriirie Jerusalem na ningi ni megeragiria ati uthamaki wa Ngai ni ukirie kuoneka ni undu ucio akiuga atiri mundu umwe munene
nĩ athire bũrũri wa wĩ kũraya mũno nigetha agatuo mũthamaki wakuo na acoke. Nake agĩta ngombo ciake 10 agĩcihe ratiri 10 cia fedha, agĩciĩra atĩrĩ onjorithagiai nacio, do business with it, onjorithagiai nacio mũira wa ngoka. I want you to kururĩra there, hau kaũndũ kau ũkanyite mũno, onjorithagiai nacio. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, andũ a bũrũri wake nĩ mamũthũrire, andũ a bũrũri wake nĩ mamũthũrire, magĩtũma andũ mamume thutha, makoige atĩrĩ, tũtikwenda mũndũ ũcio acoke atuthamakĩre. Gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa acokire arĩkĩtie gũtuo mũthamaki, agĩathana atĩ ngombo icio aneire mbia icio ciĩtwo ciũke harĩwe nigetha amenye kĩrĩa ciumithĩtie nĩ ũndũ wa kuonjorithania. Nayo ngombo ĩrĩa ya mbere ĩgĩũka harĩwe ĩkiuga atĩrĩ, Mwathani, ratiri yaku nĩ yumithĩtie ratiri ingĩ 10. Nake akĩmĩra atĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku na indo nyinyi mũno. Gĩa na wathani, wathage matũra 10. Hallelujah. Nayo ngombo ĩrĩa ya kerĩ ĩgĩũka ĩkiuga atĩrĩ, Mwathani, ratiri yaku nĩ yumithĩtie ratiri ingĩ 5. Onayo akĩmĩra atĩrĩ, onayo akĩmĩra atĩrĩ, nawe rĩ, athaga matũra 5. Nayo ngombo ĩngĩ ĩgĩũka ĩkiuga atĩrĩ, Mwathani, ĩno ratiri yaku ndũire ndĩmĩigĩte tama-inĩ, nĩ gũkorwo nĩ ndagwĩtigagĩra, nĩ ũndũ we wĩ mũndũ mwĩ, nĩ woyaga kĩrĩa ũtaigĩte na ũkagetha kũrĩa ũtahandĩte. Nake akĩmĩra atĩrĩ, nĩngũgũtuĩra cira na ũhoro ũrĩa woima kanua gaku, we ngombo ĩno njaganu. Githĩ nĩ woĩ atĩ ndĩ mũndũ mwĩ na atĩ njoyaga kĩrĩa itaigĩte na ngagetha kĩrĩa itahandĩte? Hakĩrĩ ũguo rĩ, nĩkĩ kĩagiririe ũkaige mbia ciakwa bengi-inĩ, na rĩu ndoka nĩ ingĩacietie hamwe na umithio wacio? Agĩcoka akĩra arĩa marũgamĩte ho, mũtunyei ratiri ĩyo na mũmĩhe ngombo ĩrĩa ĩna ratiri 10, ratiri iria 10. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, githĩ ndakĩrĩ na 10? Ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe wĩna kĩndũ nĩwe ũkaheo, na ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ nĩ gũtunywo, nĩ agatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Hallelujah. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, na Mwathani acirathime mũno ciugo icio ciake theru. Ũyũ nĩ Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa atwaranaga na arutwo ake na arũmĩrĩri mamũrũmagĩrĩra, na nĩ athiaga akarutana ũhoro na ngerekano. Na hĩndĩ ĩno nĩ kuonekete ta ũthamaki ũgĩkirie kuoneka. So arutwo agĩkĩmahe ũhoro ũyũ wa mũndũ ũmwe waumagarire nĩgetha mũthamaki ũmwe akiumagarire na agĩtigĩra ngombo ciake ratiri, fedha, minus nĩguo ciĩtagwo na Hebrews, minus nĩ dinari, cia monjorithie. Nĩ ũrĩa mũndũ agĩkwĩra onjorithia kamũira ngoka werutithagia wĩra. So agĩgĩtiga akĩmahe ũguo, na marĩ ngombo ciake. So ithuĩ twĩ ngombo cia Mwathani, niĩ nawe twĩ ngombo cia Jesu Kristo, na twĩ ngombo njega mũno ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩruta wĩra wa Jesu Kristo. In the times that we are living, the only good that we can do nĩ ũhoro wa kuonjorithania wĩra wa Mwathani. What do I mean? I don't mean that we don't need to work. Wĩra ũrĩa tũrutaga tũkona mbeca, wĩra ũrĩa tũrutaga tũkona umithio,
tondu oyo niguo merio meke nocio onaguo no mwega muno because I want to connect that together tondu no turutaga wa mbeca tungiaga kuruta wira wa Ngai ndungithie wega so ni wira urarutithanio wothe wira wa ministry kana wira wa tungata reke njuge utungata uyu gutungatira Ngai ndige kuga ministry tondu ndahota kuga ministry mundu one kiundu kinene one ni itakiri na kanitha ni itakiri na undu njikaga wigie ministry ni kuga we no tungata Ngai akuhete na undu umwe ni atiriri ithuothe nie nawe mundu wothe we muhuro uyu wa riua gutire mundu utahetwo tungata ni Ngai kindu kiria twikaga ni guikara tuikaraga tukarega kuruta ta ndungata eno yaugire ni onete ni mundu mwi nie ndutage wira nake athia kuria athire agakora ndonjorithirie agakiuga nie ndikuruta nguikara uguo na ndikwonjorithia ni ngwenda kwambira na gukuria kiuria kimwe ni wonjorithagia kiheo kirio hetwo ni Ngai wiroro hetwo ni Ngai igai riria Ngai akuheire tondu ithuothe hau ndikwenda wambe uriganirwo mark that at ithuothe Grace Joseph everybody we have something that we were given by God. We have ministries, we have work to do, we are co-workers in the vineyard of the Lord, meaning mugonda-ini wa Ngai kwina mawira maingi kuri wa kurima kuri wa kwenja mitaro makenja mitaro kuri uracokaniriria mahuti kuri urahanda waru rungi ugiukaga githikaga. I want to give a very good example. Hendira mugunda urari mutondu ithu turi arutia wira thiini wa mugunda wa Ngai we are in the vineyard of the Lord. Did I expect mundu umwe arime mugunda ari wiki ahande ari wiki agethe ari wiki hindi ciothe riria waigua mugunda ukoragwo na workers ukoragwo na andu aingi muno ona hindi riria mundu arahe andu wira andu aria mandikanaga mundu aheaga andu ta 10 ugakora twathie kibarua kwangania twathie wira kwangania twathie mugunda kwangania andu kwangania ni kwi maratua kahua mundu akanyita laini yake kana wira ucio kagayanwo ugakora atiriri mwende ndanaingira kahua-ini kau mwene ndanaingira majani ni macio ona ndananyita mugunda mugima acimbe ari wiki kuu ni kwiyuraga akorwo ti wa kwandikana ni ethaga andu mugateithania because you are co-workers ni ndonaga tugika ngwatio kundu hunjagia ngauga hindi ya twathomaga ni twetanaga omothe tugatuka tuguthi gwa Kagwamba rucio tugathi kwa Wangeci muthenya ucio nge tugathi kwa Mirisho tugathi tugacimba tondu ndungihota we wiki wia. That is why arutwa Jesu mari aingi nikio Jesu aramariria mari gitutu nikio Jesu aramera mathie nja mathie makahunjia injiri tondu it is not about you, it is about other people, it is about a big kingdom. Uthamaki wa Ngai ni kingdom nene ni njarie ndingigwetera kaundu kamwe njuge ati ndio haha laini no I need you ndenda gukuruta atia hindira we wira-ini wa Ngai ri don't feel like it is you wira uyu wa Ngai ndungihota uri wiki ona ndungiuguma naguo hau ni ndamba ndaigua ni nguciarithio ndungi wararamie wira-ini uyu wa Ngai ni hari undu umwe twikaga we tend to think ni mwega kuri andu othe kana ni tondu ni ndiraria uguo ndiraria uri ungi ndangihota kwaria. If I talk there is somebody else who can do something else na ndikio Paulo amoririe bara na ngwe ciumaga gatagati-ini kanyu tondu uthamaki uyu ni mwarie muno na ni ngwenda andu manyite muno uthamaki wa Ngai hindire uthamaki wa Ngai ni munene muno wira wa Ngai ni muingi muno na gutwikaga actually ni aruti gutari so bara ri na ngwe ri irauma ku gatagati-ini gaitu andu aya maheo mundu mbeca ciake nigetha onjorithie ri gutire wahurire uri ungi tondu ndakiheo ciakwa na muigana wakwa riu ni nie menye atiriri Jesu Kristo agakora hana o uguo kiheo kiria haire gia kuina gakora hana uguo kiheo kiria haire gia kuhunjia gakora hana uguo kiheo kiria haire gia guthambagia kanitha agakora hana uguo itarutaga ni njui no thambia no ndiguthambia ni guthambagio ni angi kana nawe thambagia ni urahura ri angi maroka guthambia tondu reciria ni wothambagia wega. It is so wide wira wa Ngai so there is always space to occupy, there is always space in the work of God, in the business of God there is always something to do. Ndungiuga ati ni kuhatekanire kanitha wa Ngai ni uyurire guti undu ngika
na mawira ni maige muno ungikora kanitha yothe ndigayanirwo you don't qualify ona guthi haria mbere ukirugamio heane uhoro tondu to muhaka ithuothe tuiganire ho to muhaka ithuothe tuine to muhaka ithuothe tutuike ashas to muhaka ithuothe tutuike kindu giki kuri mundu oi kuruga muno kuri mundu oi gutuga muno kuri mundu oi kuruta muno aigua handu hararutwa akaigua ndangeikara thi ona ngeigua ni araregania force go hari force ri na kuu thiini mwiraga thi urute hanyuka na ihenya ukarute tondu kiu nikio Ngai amuhete. Okay, no tugerie gwika improvement hari mwekere witu wa mawira in such that ona ndigikorwo nie ni nyinaga ngaheo rwimbo rwetagwo umaja ngarwandika Ngai akahe rwimbo akahe ciugo akahe thauti ngandika rwimbo ru ngakorwo I am the writer, I am the composer tondu nitani niguo hana nyimbo ciakwa ni ndiyandikagira ni nie composaga Ngai akahe kiheo kiu rwimbo ru o uguo ruhana kana ruiguo rurwega ka rutari rwega I can compose and I can write for myself. I only need a producer to go produce that song for me. No do a technology, but I can sing it, I can write it, I can compose the words. Oinine igehete muno na kyo no kiheo ni kuri mundu ngioka kuri Grace ajire Grace nyandikira rwimbo na unyenderie, which is I think that one is not a I don't think that one is a gift. Eyo nita biashara na no hoe muno korwo Ngai no akuhe kindu kiumane na kuu gyaku na kuu thiini gikorwo kiri kindu pure gikorwo kiri kindu ukorwo niwe pioneer wondu ucio ukaiguaga Ngai ni aheire undu uyu ni uiguaga wega muno ukaigua it was God who gave me this. It is a gift of God. It is the work that God has given me. I'll do it perfectly, you know. So gwendeka kugatire mugunda-ini wa Ngai ri kwina wira muingi muno kuri mundu ugaga atire riu nie na ndingihota kuhoya ri nie ndihoithagia ndanaigua mundu akirwo niwo kuhoithia kaugwa ihireke ngahoithia hindi wengi riu we uhana ngombo iria yaheirwo taranda yo njorithie no ikiuga Jesu ni mwe endagwo andu matinde makirutirwo atinde andu makiruta wira na we agethaga kuria atahandite. It is not like that. Jesu hindi ri aragia aheana ngerekano yake ati ni kuri andu magoikara thi ona ni kuri andu ahonoku mundu ahonokire etereire ugathi matuini they does nothing. Ni kuri na wira muingi muno wa kurutwo na nikio Jesu aheanire example eno kana parable eno aheanire akenda kuonia arutwo atiriri ni tondu ni nguthie ri ni ngumutigira wira wakwa na actually gicoka agika wega muno akikurukia ro agituma roho mutheru nake ma promise ni ngatuma roho mutheru niki tondu wira no uko ri muritu ri na ni ndirenda mwonjorithie ri na ndirenda mukainukia kindu ri and the more you have the more you get and urio utakuonjorithia ri kiria gakionokio kinini no gutunywo gatunywo ni ndikwenda gugatunywo nikio ona ndigikorwo ndiri fluent ona gikorwo ndihotaga kwaria wega I want to do it because the Holy Spirit of God kana mundu ucio kana Ngai ucio otatu mutheru roho mutheru ni akuhota kuhe uhoti wa gugwira ndeto ici na kuguureria kigo giki ndari kia gwithoma ati no ndigitware direction na gigukinyire na iguteithie ungioke oyo kigo giki akiarie na fashion ingi ningi uguukirwo ndungi ungi kigo giki tari giki ndathoma gituragithoma guo o muthenya tau no ko gya thombo kundu kuingi muno uguo ndiraria hari mundu ringi urakiaritie ira but with a different revelation because the Holy Spirit is at work na hindi ria Ngai atwirire tuonjorithie nikio maheirwo kindu gya kuonjorithia nikio Ngai akuhete wonjorithie na nikio aratuhe power ya kuonjorithia nikio aratuhe roho mutheru nigetha tukahotaga gwika gutiri kigwati ungikorwo nakio na ni gwenda muru ithe witu na moro ithe witu wambe wehutie rurimeini rwaku ndeto cia kugaga nie ndingihota uhoro wa kugaga nie riu niki ndingika nie niki ndaheirwo nikio inakio taheirwo. What can you do for God and what can't you do? Ni atia utagika ni atia utagikira Ngai we na muigana waku uguo hana ndigitu gutarira maundu maria ungikira Ngai umuthi no umake muno na thiini wa nyumba ya Ngai ni kuri mawira maturaga meroreirwo tondu andu ne machusaga ndoigwa ndungata no ni rathura ona ndingienda kuruta wira wa kuonjorithia niri na itumi cia kwihe
we wendaga tu gwika pastor ke gwika pastor na mendaga kunuguna na ndukuruta na ndugwika. It is not like that. Ngai ndararora mutungatiri, Ngai ndararora elders, Ngai ndararora deacons, Ngai ndararora atumia guild, Ngai ararora what are you doing for yourself in the regarding the kingdom of God. What are you doing? We hau uri umuthi uyu ri ungiurio ri ni atia ureka thiini wa thamaki wa Ngai. Maybe you are very busy doing other things in the kingdom of the other side. Uthamaki tondu mathamaki ni meri. Kuna uthamaki wa ngoma na uthamaki wa Ngai. There are people who are very busy and very active. Magitungatira ngoma na maundu maria ngoma endaga meko tondu ngoma ni ari mawira make mari arutithagia andu na wira wa ngoma no ukumakie muno tondu rutagwo utuku na muthenya. Actually ngoma rutaga wira utuku muno. Andu a ngoma aria mahetwo wira ni mucukani, agents of the devil. Andu acio marutaga wira wa ngoma ni mamekaga sure ni mate, they sacrifice their sleep. Na nikyo igwaga nduma nirio ngomokaga na nduma tondu sacrifice aga toro wake matingikoma nigetha moke manyarire. No weri ona ithaa rimwe ndungiona ria kuhoya, ona muthenya bado uri maundu-ini maku no thamaki uri ongi ni urora aria maratungatira wega muno tondu metereire irigi wega makarihwo wega no tora mundu ugaga atiriri reke njike o tondu na ndaga gwika ri one reke wakorwo ni undu ndireka utagukenia Ngai ona mandiko kuri andu makinyete magakwira eka wega piu. Reke mundu urehia ehie wega piu tondu kuri na irihi na kio ureka wega eke wega piu tondu kuri na irihi. Thumbe no ragemio ni tuigwa dinari 10 giciara mundu akaheo matura 10 ethage. What do you expect? Ai kurutara nda yaku ndukumionjorithia ri ura expect Ngai akwaramia ati. Na nindikitie kumenya undu mwe. I have done my research. Hindi ria itoi guthoma kiugo kia Ngai ri gutire kiugo kia Ngai ndoi. Hindi ria ndaiguire ni ndahonoka na ni ngwambiria kuigua tondu ni kuigua mundu aiguaga ukenda kiugo kia thomo handu na muhunjia kiugo kiu lema wadi gigoka gikaharuka thiini wakwa gikaruta wira mwega muno, inspiration in me, gikaruta wira na ngaigua ndakinyotera. I hunger for it. Goya Biblia ngenda gucokera undu ucio muhunjia ugire na gigoka na revelation, and the minute you start doing that, the Holy Spirit okaga akambiriria riu gukuhe uguorio, akambiriria gukuhe hinya, akambiriria gukuhunjiria na kiugo kiu the same word riu gigakurutira wira muingi muno. Nikyo iguaga no tukorwo tuyurite kanitha no kiugo kiu kihunjirio ni uri hunjiria ri haria mbere no hari andu acio the ringi mauma 500 ri o mundu ena revelation yake hari utanaigua 0 ara uiguire 0 ona ngiuri gukuhunjagia te uga haya kiuma kiega muno ni ate gukuhunjagio kukwo gukwagirite muno no ndoi ni ate gukwiragwo tondu he was not there. His spirit was not there. He's not interested. Ti mundu ochusite kuonjorithia. Tari ungitwa ni kuonjorithia ndukari utathio wambe ugure indo iria ureciria ni ciendagwo nduka-ini nigetha ukio cige cigurwo ri. What can you sell? No muhaka you go for them, go for the best. No gukigo kia Ngai kihana nigetha Ngai ambiririe gutungata thiini waku, nigetha Ngai ambiririe gukwaramiria matura mihaka ya utungata. No muhaka utuike faithful wambe oe kiria wo oigua. Faith comes by hearing, and by hearing the word of God. Reke wendage muno gukoragwo kiugo-ini kia Ngai. Reke tari ndiraria utige kugia na githagathago. Reke utendage kaisi ciaku uthikiririe kiugo giki. That healing will create faith in you, will build your faith up. It will build up your faith. Na wambiririe kuigua revelation na ucoke worio ni mundu ni ukuhota kumwira Grace akugaga atiriri tuonjorithie thiini wa mugunda wa Ngai, to occupy until he come. Because we have to occupy. Githungu kiugaga atiriri amerire muthamaki hindi ria thiaga amerire githungu kiugaga occupy until I come. In other words, do business until I come. In other words, keep working until I come. That is what the Bible says in English fashion. Ate ojorithagia, occupy until I come. Just what we occupy until I come. How are you occupying? What work are you? What business are you doing in this kingdom? It is a challenge.
kiugo giki kinyita riu ndirakwira guo nigetha no uthie uhunjirie mundu ungi ciugo igiri na hari undu Grace akuga gai ndaiguga atiriri ni wega ku occupy ni wega riri gukorwo na gutiri kindu gutiri mundu tahetwo kindu mundu ucio wa mwira uguo ni akuigua atiriri I'm challenged Grace augire gutiri mundu tahetwo kindu I will try to find what I am supposed to do. May I give you something? May I enlighten you? Muhujia omwe nyendete muno. Those are times ria ndari no honokio munini, a young Christian, a new believer. Gieto horocio muno na unducio ukiingira thiini wakwa muno wa kwenda kigo kia Ngai muno na go concentrate and I thank God nie uhoro wa gucunga kanitha it is never tondu roho wa Ngai ngoragwo ngithikiriria mundu uri oraria gucunga kanitha that is the long number tondu kiugo ni gigukuhituka na roho wa Ngai kundu arenda gukwira nigetha nawe ukauge no muhunjia kiuga ati niguo ndirauga ungigakora na ndi waragia handu hindi ria maundu mandiraria maringana na undu ucio ungigakora muthuri ucio etagwo Pastor Gikwa. I remember that okite agituhunjiria undu ucio ngiunyita muno, it is still fresh in my mind. Atuheaga uhoro wa gukorwo uri supporter na gukorwo wi wira-ini uyu na gukorwo ukioccupy gwiciria ona ako message ndiaria ino ndiraria occupy. He was talking about something akiuga atiriri takio no kio ndanyitire nikio we riria kwahunjio nayo kamenyaga kiria wanyita nie ndanyitire uguo. Ungienda Ngai akurathime, ungienda onawe ukaramirio mihaka amba uke o support mihaka ya andu agitwira ungikora mundu agiaka nyumba, maybe even you don't know them very much kana ona no itura-ini, just chip in, do something about that project yake. No uke akonta kura gwa thingagwo uka urehe mutungi wa mai kana ota time yaku umukimithie ndoro ngura micumari wako we nayo thio twe bito ithano murehere we wakorwo ni mbeca we nacio mugurire mabati meri kana ibati rimwe. No aheanire example ya kindu very gitari goro muno akiuga ati thio mugurire micumari kuota ni wanyita kioneki kiu giake project yo yake ni wa support ni wa muhura jeki and in the spiritual realm Ngai ni ona atiriri thiini wa wira uyu ri we ni woka ri we ni it's something physical ni maundu symbolic ati uguo ndeka ri ona ni no nyende ngekwo nikio kura ona we weka undu uyu matura ni ukaheo maingi gutiri hindi ungitura waragia kiugo kia Ngai o kaugo ati uturi okaraini-ini kau. No, kiugo kia Ngai kieremaga muno ugakora ni kuri mundu wa kuigua ni akuhurira thimu kiugo kiu guthomaga ri uguthomete ha wagiru ndikumuhe na ihenya muno tondu nake ni igwire undu arenda nake kwararamia uguo niguo gospel wethiaga. And it is no wonder nikio Jesu Kristo etire arutu wake haria Mark 16:15 yake mera atiriri go into the world and proclaim or preach the gospel to the whole world. That is how it works. Atiriri ungeigua kiugo giki ndirathoma haha ri ukithikiririe wega no kinyite na uigue ni wakiigua na ni wakienda ri togo ndaiguire atiriri ona riu ni ndingikora mundu agiaka ngoro ndi no teithio ni no he mundu o kindu no nguruta igana riakwa kana 50 ciakwa mundu ucio athia gure micumari niki nigetha nani riria nditua gwaka kana nigetha nani undu uria ngatua gwikari Ngai akandumira mundu. Actually when you go do that ni wira wa Ngai wateithia tondu mundu ucio project yo yake yarika iguteithia andu angi onayo nyumba yaku ri ni andu aingi maguikara under that shelter. Ako ni ciana ni ikuigua wega, ako ni mutumia ni akuigua wega, ako ni muthuri, ako ni family nyumba yo yarika ona ria twacira nturiiguaga wega. So riria watonya waingirana na undu uyu na watuika part of it ni Ngai wagocithia nawe no nginya waramio. Ndienda kwaria uhoro wa matura maya muthamaki riria okire na agikora ndungata no ya ni onjorithitie ingi 10 igikena muno na kimura ndakuhe matura 10 wathage. I like that. Ndingeigua guo ni no nyende kuonjorithia muno ona no nyende kuhunjagia haria hothe hangihoteka ni gukorwo ndikihita no-ini gia kwenda kuruta wira wa Ngai.
Gwataka kwaria uhoro wa nyumba ya Ngai in particular. Andu no mecirie niguo ngugaga ati wira wa Ngai urutagwo o kuhunjia haria mbere, o gutongoria, o kuhoera muhothi, kana kuhoya. Reke ngwire nyumba ya baba ena wira muingi muno muno muno. Na maandiko marauga nyumba iri indo nyingi, iri cia thahabu, iri cia mbao, iri cia ruthuku, iri cia ki, koguo kwi miiko, gwi thaburia, gwi iciko, gwi thani cia kauro, kwi ingi cia silver, kuri ingi cia gold. Icio ciothe ikoragwo thiini wa nyumba. That is how thiini wa wira wa Ngai kuhana. Wakorwo we ni muiko ui kuhuthira thiini wa nyumba, na muiko no muhaka uriruga ngima, ona angikorwo thani ni cia thahabu, ngima iri batara muiko wa rubao. Koguo rubao ni very important. Muiko, it is very important. No ngimenya ni important uri na indo ciothe cia thahabu ukinye kuruga ngima wage muiko, ni hindi ungimenya ati kumbe nginya cia mbao ni iri bata. Ukore ati pio muiko niguo very important. Ukore tutambaya tutu tukoragwo turi twa guthambia, twa kuhura handu haitika kindu, tu ni tu very important. Ona muiko na gatambaya kau nicio cia bata muno kuri thani cia kauro. Actually muiko no urumire mundu ngima ne mwikirire guoko na arie. No ngikorwo ngima ndenda rugo na muiko ri ndingirugika na giciko ni gukurema. Ona no hinya kumikima na kindu kingi. Purposely muiko ni wa ngima, giciko ni gia kuria. Ndungihuthira ningi muiko kuria, ona ungiria no uria thina muno. So o kindu kina bata thiini wa nyumba. That is my point. Onjorithia ya o mundu onjorithirie giake na matiageire na bara. Koguo hari undu ndenda kwamba gukwira, hindi ya muronjorithia gutigakorwo kwi bara. Tiga ikorwira wira wa Ngai. Tiga we kuona waku tari worutaga mwega kuri uyu ungi. Tiga kuona tari we uhunjagia muno. Tiga kuona tari we uinaga muno. Tiga kuona tari we ugihunjia kiugo kimenyeke muno. Tiga kuigwa tari we urugamagirira uhoro wa guthambia na kwara nitamba tari we wikaga muno. No. You are not perfect. It is the grace of God. Uhetwo kiheo kiu nigetha uhote kufit wira-ini wa Ngai. Koguo ni uranidi kuruta na gikeno kinene muno na kwenda aria angi maroka wira-ini uyu. We need more people in the kingdom of God. We need thousands into the kingdom. Bring thousands into the kingdom. That is our work. Koguo ni agikorwo ni kuina nyinaga tondu nyenda kwaria uhoro wa kuina tondu Ngai ni ahete undu ucio wa kuina. Ndingeigua mundu ungi ni araina na gono hota gu support undu ucio, ni njagiriirwo ni gu support na muno na ndikwenda kuwa ndirahura ini. I want to take 2 minutes or a few minutes kwenda kwariria ini aitu, me included. Aini Ngai ni atuhete kiheo kinene muno. Kiheo kiagiriirwo ni gukorwo gikirehe heavens down. Kiheo giagiriirwo ni gukorwo gikigarura thi yothe. Because when we worship, when we praise God, the presence of God comes down. People are healed. People are saved. People are empowered. We edify the church of Christ. But what are we doing? We are fighting. Grace daina karwe baumaja. Gesiria ndimoini muno. How? Wera wa Ngai ri kai kuri mundu ngika muno atwike ni agirira muno. Asha, it is by the grace of God. Do your best. Gemia thombe yaku rainine yaku. Ndukahore ucio ungi ni turuite muno, tukaiguanira wiru muno, tukahura nyimbo cia ria ngi muno. Ndeigua igigi aini ona ni mathianagira kundu kungi nginya kwaganga. Aini mundu ni nginya hakuhi oragithio ri ungi. Ona ni aramuhura na ndeto nyingi. You know I have heard a lot. Nginya ukaigua tiga ni undu Ngai akuheaga nyimbo tongitigana na uini. The same ona kihunjo-ini. Andu a Ngai, ndungata cia Ngai, they are fighting for nothing. Ungihingura kanitha yaku ikorwo na andu 10, acio ni Ngai akuhete, and he knows why. Na andu acio ni magakinya muoyo-ini ungimatungatira kwagiriire. Angikuhe makirire, and you are doing the right thing. You are still doing the right thing. Na thombe yaku ni aragamia na taranda yaku no uramionjorithia. Where does the fight come from? Paulo ni oragia muno, why do we fight?
wako we mutongoria na Ngai ni akuhe utongoria ri. Just do that. Ogakorwo na guothe nginya utongoria-ini wa politics na everywhere. I don't want to go deeper into that, but it is supposed to be addressed. Ni marathurana muno ona no maninane muoyo magietha ite cia guku thi na ni njega tondu Ngai ni igite ondeo. But why Ngai ni atugaire mawira ma kuruta, na it is true. Thigikorwo ni no hote gwika unone muni uri ungi kuri andu moe kwaria muno, kuri undu mundu waragia tu aria kaundu kamwe kakaiguo twanakorwo micemanio-ini tukagieka na undu muno tukageria gwetha solution tukaremwo hagoko mundu muringi na ndauma ho ni agucereirwo kana ndari araria umoho na ndari araria no umoho no agacoka akaria undu umwe kana akero chance ngania we nduma no ndungitwira akario kaundu kamwe everything igatuika solved na ndo the makamaka muno we marvel mundu uyu kariwe uma na solution na ti ate ne kumenyo ate kana ki, but it is wira ni mugayane. Ngai ni atuhete iheo ici, Ngai ni atuhete utungata uyu, so flow occupy in whatever God has given you, and please know your call, please know your praise, your position, your office, know it. What do I mean? Tareure ndahota guthie kwiringiriria gwika undu wikagwo ni mundu ndikore ona ndageria ati ndirahota ni nganganire muno no I cannot deliver tondu yo ti uraini yakwa, but that doesn't mean ndire no ndungihetwo ni Ngai ni hari no gerie fiu gwika undu urekwo ni mundu ungi na ugathie wega muno no ndageria ukaga guthie wega tondu wira ni mugayane. Pastor ngi mwega muno. I like pastors. I have gone through pastors and I needed hujagio ni andu a Ngai. Andu ngata cia Ngai amurathimage. Men of God, women of God. Aria Ngai amuhete wira uyu. Ni mutumaga andu a Ngai maigue wega muno mundu guthikiriria. Akiuga atiriri. Ungigathie nyumba ya Ngai kana everywhere o haria hothe ungithie hari na andu aingi. Na more so nyumba-ini ya Ngai. Warugama uguo kahutia giti undu wa mbere wambaga ugathie kahutia giti no kerora ciara ukona kana iri na giko kana giti kiu kina giko kuri andu makionaga kina giko akambiriria kungungu andu guku matihuraga iti ni amahuraga iti. You are there when we wagirwo ni kwambiriria o muthenya ucio wa mbere wa huti uguo gitwira we uraigwa kuri mundu ungiukaga na muriganitie nake ona ndanamenya kana giti kiuma na giko ka gitiuma na giko o kaikarire because osho tuwira wake na ndari no horo. They cannot connect, they are not even there. If they will be there no magetire inirwo kana merwo no hari mundu osho niguo wirora Ngai akuhete ni noticeaga ite ici tikarite wega ona ni urathumbura andu ngeigwa githomo gigithomithio tondu haria ni urona andu na matikarite wega ite ici kimwe kiri mbere kira gikiri thutha iyo ni uraini yaku. You know by that. Tiga guka kuhura giti ogeka ciara ukambiria kuga andu matihuraga guku kai gutahuragwo gutire mundu huraga niwe wagite kuhura niwe we kwanja actually niwe oreira to niwe wagite kuruta wira uria Ngai agwitiire agirwo ni gukorwo kihura ite icio na kumenyaga ni theru hingo ciothe na kumenyaga ni cikarite wega. That is your right. Kuri ungi nake aikarite uguo andu makiingira na maikara thi akona andu ni marugamire muno uyu ure ndare uyu maraga gwethera ashas maraga gwethera uria gitiniki kai andu ara maikarite haria niki kuri mundu ikaire thi na ndarenda kumenya kana ha ni hokire mundu no uria athindikire haria nginya okira giti-ini giake oka eto uyu rungia mura oka ikare haha akamuhe giti we ti acha no akamuhe giti ikare tondu undu ucio ni uramuthenia muno thiini wake. Iyo ni uraini yaku. That is the answer. That is your right. Kuri ungi nake wira wake ni wa guciara up wira wake ni wakuga amen hari mwaithe witu mwana waithe witu nyendete muno kanitha-ini augaga amen nyingi muno. She doesn't care kana ni mukumurora kana ni mugwika atia na hena ngemi ucio niguo wira uria why thank God Ngai ti mwega. Undu ucio gakorwo raini yake ni wagwikira mundu hinya na ngithie na raini iyo ri agikora atiriri nginya akiaria ri ekiraga andu hinya atwe kuhunjia ri ni andu ekiraga hinya
Undu wothe urario hara ni arawikira hinya, ni aracangiriira, ni arakena, ni arauga ndigutwike guguo kurerwo amen. Akahura he ni gukena. Kuri ungi nake ni kumurora aramurora ni uri ararakara karigo giki nake uyu nake areyonania ki ni urimu wanake ari anaguo tondu undu ucio nduri thiini wake niyo nayo tiraini yake. Nikio ndauga atiriri we wona gukihurwo hi na wona gukiugwo ameni na waigwa mundu ni auga ngemi tiga bara. That is where the conflict is coming in. Wambiriria kuorota uria nigendaga kanithai augagiririai riu ucio ni raini yake na nikiheo hetwo ni Ngai ri na raini iyo ni wa muria ki ona mubira-ini ona mathako-ini mothe gukiri aria methagwo maugiririe na wira ucio niguo wao. Gukiri Chabeki Sugu tori uroragirwo wa Kenya witu mwanake mwega muno hakaga rangi mwire wothe ona maitho ndungimuona tondu iyo ni raini yake. Umuraki muhurira ki riu ri nikio ndoria ati conflict kioneka ko nawe na ni muingi we no ngirwo uge ameni nduriuga ungirwo hura he nduri hura mwerwo muruge ndurugaga he huraga o tari moko na moko macio wambe menye ni Ngai ukuhete hindi ri urehaga goko ukanyitithania tweri turahura na turatikata koina titake umenye moko macio kuri utari uroria nari kono ungi na moko hure he muno. So even when you are lifting your hands up for God, okay, worship, you lift them high. No kone katari gwetogeria rotogeria iguru nikuo jorithio rojorithia, because that is your right. You are a worshipper. You are a worshipper. Utiri mundu ngiota kuya moko iguru atari worshipper. That's why people no moko iguru tondu maroyo na within 1 minute kana within 1 second akamagoithia, because that is not their right. No uri oroya iguru ona igua gata maguikaro iguru kaundu gothe ka iguru no kurehe iguru na cio ndurika iria cia kuiga nyamu tarandathi igakimaruthagiririo guo igikiugaga ni aretia endete kwiyonania muno na kwanja na niguo ari mwaganu na kwanja na niguo atari muthingu na kwanja na niguo nyuaga na moko niguo ire iguru. We tigana na raini ya mundu, leke mundu onjorithie kiria hetwo. Wachana na huduma za watu, wacha mtu akafanya kazi ile Mungu amempatia na raini yake. Let them wacha akapenye vizuri, let them flow in their line. Niere unde rutire muno na ni wega kugia na ugi ucio Ngai akuhe. Wona mundu agikondo he muiretu warugaga kanitha koina muno karuga na kumathia andu ni moenda koragwo kuo. They even notice she left a mark tondu gukiinoma murugire wake tu wa kawaida ni arugaga pio na ndamakaga ona no akuringania kiruga tondu uguo niguo akihana. Iyo ni raini yake. Kuri ungi nake ona mungithie ngwataniro handu kana muthie o undu wothe ureko kana ni occasion ni kuri wira wake ni wa guthambia indo, wira wake ni wa kurogota indo kuoyaga indo iria ciothe icindikite kuu na gucokaniria na kuthondeka trash. Iyo ni raini yake. They feel good when they are doing that. Ona kanitha-ini kuria kungania trash na ni njega muno, because that is your right. Trash yo kuri mundu mekinyangaga nyonaga andu nginya kanitha-ini na ni mai tucabirwo no andu aciega mena raini ciao cia tungata. Mundu ngi akanywa mai nuthu agacoka akiuma agatiga nuthu iyo hau iriyo na mai na mucuba. What do you expect? Thank God ati kuri mundu wira-ini iyo. Korwo hatire mundu wira-ini iyo ri ya guka kirogotaga mai macio akimaikagia tiraci ri, what would happen to the church of God? What would happen to the sanctuary? Ingikorwo hana ki? Nikio ndakwira ati urauga nduri wira ni maita maigana uthiete kurogota micuba kuu ukerwo ni mundu tiga. Ni maita maigana uthiete ku vacuum ukerwo tiga. Ni tuone kwandika kwa nginya ndo kuruta wira ucio but you can also go because it's a call. You don't have to be paid. Wira wa Ngai ri Ngai ni aurihaga we mwenyewe. Me, I have been in ministry. You might not know me, but I know. Dutaneti no tugata okunene muno. Dutetio tugata wa guthi kuhunjia maguru. Kunene muno. Ngaurirwo ni mbura fiyo twena ndungata cia Ngai. Tukaihuga tugacoka tukoma. Dutetio tugata wa guthi kesho tuko kwena mbura yatagwero nino.
kirato giako kia dora kia mbeca nini muno kia ciringi 20 gikorera mutoro-ini na ndire na kingi kiu nikio ndirai nakio the best na nginya umuthi ndiakionire tondu ero nino yari nyingi muno utungata ni muingi muno kuhata kuri hindi twarutaga wira nginya wa guthiminda nyumba ya Ngai guthiminda na rurua people can hear mundu angeigua kurigwo when was that who knows haria Ngai anginyetie ni wira ucio ndarutire hindi iyo Grace no muone haha kihunjio wecirie no kuhunjie ndaga kana no kuhunjio oi my sister and my brother ndingikura kora tuutanetie na Ngai kurirwo na kuma na kurirwo ne mbura guthie maguru gukua betri na ciondo gucitwara cia hunjia gukua ikero kuhunjia open air Mwathani arotuteithia tumenye kuria tumite na Ngai akinya gukuhe matura magwathana ndoragio ni mundu tondu ni oyo kora murutanĩtie nake it might not be easy ndiracokia Ngai ndirenda kwira andu aria mokite makahonoka magakora nyumba iria ciandĩkĩirwo andu irahatwo carpets mukamenya ni Ngai umuhete grace iyo na no kuona mundu ndarenda kuruta wira tondu ona guturia maru no thina na ni carpet ini we used to sleep on arch gukoma muhuine flat tokauma kou mothio mahunyukite tondu nyumba irahatwo na muhu na ni nyumba ya Ngai I'm not very old. I'm not talking about ate miaka mingi no otungata uyu ri ona riu da otungata tondu gutungata miaka ingi mingi muno ri I still remember this rĩrĩa ndahunjagiria harĩa metha-inĩ nĩ ndahunjagia Sky Kipo TV na tondu Joshua generation ni maroka rĩ no tũrĩ retire rĩ nĩkĩ ngarũgamia mbere ya Ngai there were time that we were Joshua generation nĩ ithuĩ twathiaga kesha ũtukũ pastor akĩrora andũ arĩa maka minister kesha-inĩ ũtukũ gakorwo rĩho tondu you are youth we nĩwe ũrĩ na hinya wa gũthiĩ tukarara kou tukigoca na tutingicunga oh I thank God ati wira wa Ngai ni uri irihi ndenda kurigiri na ukora whatever you do in the kingdom of God whatever you do in the house of God wakorwo we wira waku Ngai uri akuhete ni wakuruta overlaying kuruta love offering tithes na tithe eyo ndikwenda kumigweta tondu that is a command no mwaka ithuothe tutuike andu agutaithi icunjĩ cia 10 tondu Ngai ni atuheaga muigana uria atuheaga nigetha turute icunjĩ cia 10 there are people who say ati icunjĩ cia 10 ni ciathirire ako icunjĩ cia 10 ni ciathirire ri ona maundu macio mangi mari Old Testament no magethire it is still there Jesu ndokire kunina guthukia kiugo kiria ugikira hinya 10% of what God has given you what can you render to Jehovah niki riu kwanja we ungihe Ngai tungiuga kirikaniro kiria giko nikio kiugo gataithi ri niki tungihe Ngai indo iria ciothe Ngai atuhete ikiri ciake ono ikoro ucio ni muthiru kana ti muthiru ri we ndurute kuringana na Ngai uria guteithĩtie no rute wega ti kuruta iria henju na iria nyonju Mwathani arogocwo wira wa Ngai ni muingi ni heanaga rugano rwega muno rwa mutumia watuire nyumba-inĩ ya Ngai mutumia ucio ndarioneka haria mbere ona ti murutu wa uira ona ndaiguagwo maita maingi ona maundu maya maiguagwo mandu makoneka magacaini ndarioneka kuo but she was an intercessor niwe ukaga nyumba ya Ngai riria andu aria othe matari kuo agathia kahoya niwe ukaga nginya riria gutari mundu ungi ona utuku ri andu makirite akahoya gwake ni ari timetable ya riria hoyagira nyumba ya Ngai ndungata cia Ngai wira wa Ngai andu a Ngai aria magirwo ni guhonoka nate na aria mahonoka wira wake ni ucio ndariu ndagacaina star yake ndionekaga gicaina why tondu tikindu areka kironeka ndarithi haria mbere ona tiasha ona ndaroneka guku agika trash ona ndaroneka kiruga cai maybe
tondu ringi hota kugeria gwika uguo kureme no akuwe kanitha wothe oigirire cianda na kuhoteke na Ngai amuigue tondu iyo ni oraini ria Ngai amuhete. So it happened. Nyahurukirio ni mwathani ihinda riake riakinya, na hindi ya mutimia ucio akuire na agithikwo na ihinda rigigithianga ukiambiria kuonekana ugaruruku thiini wa nyumba ya Ngai. Mutungatiri akiambiriria kuona mambo haikai vile ilikuwa. Mwena uyu gutirathie wega, wira wa Ngai ndurathie wega, andu ni matwikire reluctant na matiroka kanitha wega, kuruta ni guthire thio na andu matirenda kwirutira wira-ini wa Ngai. It is like every onake akihunjia kiugo ni kimumeire muno, ona ria marahero ni maratwika rebellious. So he had to inquire from the Lord what is happening. And as he was praying and asking God, what is wrong with it? Niki tuli haihida inere thiini wa kanitha niki mwathani. God revealed to him. He talked to him in his own ways. He knows how. Akimwira, mwari wa ithe witu utoyo na ndumui muno, uria mwiriga guthika na mukimumagaria wega, no authority anyitiriire nyumba iyo. She was the only person who was fully committed to the intercessory. No gwakoragwo intercessors yake, ona ni gwetagwo intercessors magathie prayer powerhouse. No, that woman was special to God. Tondu mahoya make na raini yake uria hetwo ni intercessor, na ni akuhota guthie na warie muno, na ndarahoya tondu ni kwerwo, na ndarahoya ni gethonwo, na ndarahoya ta Farisai, ona angega kuhoya ndiura kungihana tondu ucio niguo wira wake. Ena murigo wa mahoya thiini wake, ni urugamagia mutungatiri na wira wake, ni unyitagirira nyumba ya mutungatiri na mahoya make, ni unyitagirira families thiini wa kanitha, nikio families nyitanite wega. Muhunjia akiheo ugurio munene muno akimenya, oh my God, occupy. You know, you need to know, we need intercessors who are pure in the heart. Andu matare na mungangano, andu mataguthie kuhoya na bara. Andu Ngai marahoya na kigi, Ngai akaigua mahoya ma laini ni njega. Ti mundu thia gu complain, ti mundu thia kuhoya andu rangi meke atia, ni mundu thiaga kunyitirira wira wa Ngai. They are there just because of the work of God. Wagirire ugacire uthie wega kanitha urugame, muhunjia gakinyanira, ndakana turia tuhunjagiria na ndakakinya iguru, ndeto ta icio Ngai ni uria muheaga oguorio, roho wa Ngai ni uria muheaga, roho wa Ngai ni uria hoyaga thiini wake. You know, kwina maundu maingi muno thiini wa nyumba ya Ngai. So eno topic ni ngathie nayo na mbere hindi wengi, because I know my time is up, but I want to finish by saying, wira uria ugakorwo urutite niguo ukarihwo naguo, nawe utari ona kiria wina kio ni gutunywo gatunywo. It is your choice now to know how you are going to serve the Lord, to know how you gonna occupy your space, uria uguikara space ini yaku. Ngai arokurathima muno ugithii na mbere na ku occupy the space. I am gonna have part 2 of this kiugo giki kia Ngai on this topic. That's what I want to say. I will come to continue next Wednesday, and God will bless you. So God bless you. No thi na mbere na occupy, ambiriria kwiyuria we wiki niki wina kio niki Ngai akuhete, and that way we can be together in this kingdom. Na it is that there is a reward. It always come with a reward. Ono ngiona tutararihirwo guku thi ni wetereirwo iguru, moyo wa tene na tene, na twendirwo ni moyo wa tene na tene, na wongererwo muno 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 guku thi ni kuongererwo na moyo wa tene na tene. So Ngai ndahenanagia, waruta wira wa Ngai faithfully, there is a reward. May God bless you and may he do you good. Fafa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagucokeria ngatho ni kiugo giki giaku Ngai. Uhoro wa ku occupy, uhoro wa guikara mwanya-ini, uhoro wa kuonjorithia Ngai. Eke muthikiriria wa kuonjorithie, reke muthikiriria wakwa emenye, ambiririe kumaguuriria mundu nikiagirirwo ni gwika thiini wa nyumba ya Ngai, for your glory, oh God. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Go there. Don't forget to subscribe to Sky Kibo TV Kenya.
so that every time something comes up, you will be notified. Shalom.